kwaya itu titheru gutire kindu tungiriha Jesu nakio no tumuheire ngoro na tumutungatire. Mwathani agocwo. Hinda riri nene ya kuhoera ciana mutungatiri witu. Ngumuri inyuothe turugame tuheane ciana citu kwi Mwathani. Ngai ithe witu, owe Ngai uturaga muoyo tene ona tene. Ningĩ nowe Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ ogwata kĩrĩa kĩrĩ gũkũ thĩ ĩno. Kĩrĩa gĩothe tuonaga na maitho ona kĩrĩa twĩciragia Mwathani atĩ kĩrĩ kuo, Mwathani nĩwe wombire. Uthamaki wothe nĩ waku Ngai. Twakugoca na twagũkumia nĩ ũndũ wa iheo nyingĩ Mwathani ũtũkinyagĩria ithuĩ ndungata ciaku. O muthenya Mwathani ũtũheaga iheo na irathimo itiganĩte. Ogwata kĩrathimo gĩa kwarahũka na kuona muthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ twakũgatha Mwathani. Rĩu Ngai tũgoka ithuĩ ta kanitha waku, tũrũgamĩte haha nĩguo tũrũgamĩrĩre ciana iria ũtũhete irĩ irathimo thĩinĩ wa mĩciĩ itũ ona matũũra-inĩ maitũ. Ngai witũ tũkenda kũneana ciana ici moko-inĩ maku. Moko marĩa Daudi oigire nĩ kaba kũgwa moko-inĩ maku nĩ tondũ marĩ tha nyingĩ. Ciana ici twaciga moko-inĩ maku. Oi Ngai ũrotuĩka wa kũgitagĩra ciana ici. Oi Ngai ũcitongoragia. Ngai ũrothiĩ ũkĩmaheaga ũũgĩ rĩrĩa megũthoma, rĩrĩa megũikara mĩciĩ-inĩ ona megũikara thĩinĩ wa community ona kanitha-inĩ. Ngai ũrotũma aya metanĩtio na ndungata ici ciaku ona itũũra rĩrĩ, ciana ici itũũre ciĩhandĩte wega-inĩ waku. Twacithera moko-inĩ ma mũcukani. Gũtikanagĩe ũmwe wĩtanĩtio na ithuĩ ũngĩgatuĩka wa gũtungatĩra wĩhia. Ndũkareke Mwathani merekerio njĩra iria itagĩrĩire nĩ mũcukani. Thĩ ĩno ĩna mogwati na mathĩna na morutani mahĩngĩcanĩte, twamahanda kiugo-inĩ gĩaku. Oi Mwathani tũma thĩinĩ wao gũkagĩa ndungata cia kũrũgamĩrĩra kanitha waku. Mwathani mekage wega rĩrĩa marĩ cukuru ona kũrĩa guothe marĩ. Tũkahoya makoragwo marĩ a gũtongoria ona makoragwo marĩ kĩonereria kĩega kũrĩ arĩa angĩ matakũĩ Mwathani. Na thĩinĩ wao ũrohanda kanitha waku o ũrĩa ũngĩtũma kanitha waku ũtũũre wĩna riri. Ithuĩ tũnyitanĩte moko twĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio atĩ nĩ ũgwĩka ũguo tondũ nĩwe Ngai. Na we Ngai irathimo ciaku nĩwe woigire ũrĩtũheaga irathimo iria itaumagwo thutha nĩ kĩeha. Ndũkareke kũgĩa na mũciari wĩ haha kana wĩtanĩtio na kanitha ũyũ Mwathani ũngĩraragara kĩitaga maithori nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩa ciana. Woi Ngai irathimo irotũma matũũre makenaga, no ti kũrĩra, ti gũkaya, ti kwaga toro, ona ti gũthĩnĩka tondũ we wĩ Ngai. Thĩinĩ wa ũcio Kristo Jesu Mwathani tũtwahoya. Amen. Amen. Nĩ tũthiĩte wega, ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwanĩrĩra maũndũ. Mũciari wa Ryan Macharia ona enda njue harĩa nja please. Nĩngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Bwana Yesu asifiwe. Marĩtwa makwa nĩ David Kĩgomo wa Njũgũna. Arĩa othe mokĩte kũhoya hamwe na ithuĩ nĩ tũkwenda kũmwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa P.C.E.A SOSIAN. Na ngĩkorwo nĩ ũkĩte nĩ tondũ wa mabataro matiganĩte, kĩenda gũcemania na Ngai ona ũkĩenda kũhingĩrio ona kũrĩrĩra Ngai. Mũthenya ũyũ nĩ mwega nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai egwĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Kwaga gũkorwo kwĩ mũndũ mũgeni ũngĩkorwo okĩte kũhoya hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ, kana ũgakorwo ndwĩrĩgĩte na rĩngĩ wĩ gũkũ na wĩ mũgeni, no ngũrie na gĩtĩo urugame nigetha tukunyitie ũgeni na nigetha ona ithuĩ tukĩigua tukenete gũkorwo twĩna mũgeni. No gũkorwo wĩ hau na nĩ mũthenya waku wa mbere kana wĩ mũgeni witũ, urugame na gĩtĩo.
tiga o mũhunjia witũ. Acio angĩ thengio nĩ ngũria kwaya, thengio Bwana Mũrĩithi, nĩ ngũria kwaya marũgame matongorie na rwĩmbo rwa kũnyita mũgeni. Mokite guthoma hamwe na ithuĩ na nĩ tũkũmũria na gĩtĩo kũngĩkorwo kũrĩ ũmwe ũkwenda no tuĩte itua gũthomaga kanitha ũyũ wa P.C.E.A SOSIAN Oasis of Love, no tuone o mũndũ amũriganĩtie kana ũke thutha wa gĩthomo nĩgetha wone athuri a kanitha na nĩgetha ũheo mĩtaratara ya ũrĩa tũthomaga, na angĩkorwo nĩ ũgũcoka kwanyu no tũkũrie ũthiĩ na ngeithi cia kanitha ũyũ na moderator wa parish ĩno. Matangatho marĩa mangĩ twĩ namo nĩ atĩ Women's Guild kana atumia nĩ marorio mahoya manyu rũciũ nĩ kuma thaa 11 na koguo nĩ mũrorio mũgoka na gĩtĩo nĩgetha inyuothe na mũmenyithia arĩa angĩ othe mekũigua kĩmenyithia gĩkĩ nĩgetha tũnyitanĩre na tũhote kũrĩrĩra Ngai na kũmũthaitha. Ningĩ nĩ mũrerwo mũthenya wa Sunday mweri 30 mũgakorwo na kĩũngano kĩa parish kĩrĩa gĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ P.C.E.A SOSIAN kuma thaa 8 na ũguo tũmenyithie arĩa othe matũbatarĩte thĩinĩ wa ũtungata ũyũ wa atumia na arĩa othe tũcirikianaga nao thĩinĩ wa ũtungata ũyũ wa atumia nĩgetha tũgakorwo tũrĩ hamwe nĩguo tũramenyithio. PCMF nĩ tũrona na gĩtĩo atĩ mahoya maitũ nĩ macokereirie na koguo rũciũ kuma thaa 1 nĩ tũrorio tũgacemania igũrũ wa maũndũ marĩa mangĩ mothe tũkahunjĩrio, nĩ tũgakorwo na gũcemania ĩmwe kwa ĩmwe na arĩa tũhoyaga nao, na koguo we okorwo ũrĩ ũmwe wa ngwatanĩro kana wĩ mũthuri nĩ wega ũgoka kuma thaa 1. O ta ũrĩa mũĩ tũtirĩ tũracokereria mahoya ma districts mĩciĩ-inĩ itũ nginya rĩrĩa tũkaheo mwerekero nĩ kanitha, koguo tucemanagia kanitha-inĩ na district iria ciracemania mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Savannah District, Kivagare District, Mwangasa megũcemania immediately after service, Shalom, Harisi, Busara, Upendo na Thawambu nao macemanie immediately after service. Nĩ tũrĩ na ũmwe witũ deacons wa kũrĩa Savannah District, Jeni wa Macharia ũrĩa ũtigĩtwo nĩ mami wao mũthenya wa hwaĩ, na nĩ tũrorio na gĩtĩo tũririkane family na tũmahoere. Secretary wa kanitha nĩ egũcommunicate mũthenya wa ũmũthĩ on the way forward. Mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Reverend Dr. Karemi wa Momboi, all the way from USA, Neema Parish in Boston. Karibu sana moderator, kore hamwe na ithuĩ na tondũ is the first time to come here since you are born. Nĩ wega tũgũ celebrate na tũkwĩre karibu sana P.C.E.A SOSIAN ũgĩtungata, na no gĩkĩũrie wanakwaya magĩtũtongorie na rwĩmbo rwa gũkiuga karibu sana mgeni nyumbani, kwa sababu hapa ni nyumbani. Chairman amwĩrire andikĩrĩe kanitha ũyũ nĩguo wake parish yarĩ gũkũ. Wanakwaya
Thank you sana moderator. Na ngikorwo ni ukuigua ritana riu ria chairman wa kanitha uyu ona ithu noguo tungienda nigetha ona taithi giukage guku. Ni turi na prayer and fasting iria ithondeketwo ni parish, mahoya ma kwihinga na guthaitha na kuririra Ngai, na they are on the way coming, na koguo ni tukumenyithio uria tuguthie 30 days of prayer and fasting, na turamenyithio ati twiharirie tondu ikubangwo na district. Every district ni kugia na muthenya wayo wa kuhoya na guthaitha Ngai, na hindi yo yakinya ni turorio mibango yo nira kinyanira, na ni tukumenyithio ni wabici ya mchungaji na session clerk maundu macio wona makinyanira. Oho ni turi na classes cia TE aria marenda kwanjia guthoma TE, ni marorio na gitio meregistrie, na turi na deacon witagwo Bwana Mwenda, sijui kama yego kukane hari aja. Bwana Mwenda wathi hari aja ni ukora Mwenda na weregistrie nake agikorwo ni ukwenda kwanjia kirathi gia TE. Tugakorwo na pastoral session mweri 5 mweri wa 6, na ni turorio na gitio ati ni gugakorwo na kibatithio gia twana infant. Koguo agikorwo kana gaku ni candidate ga kubatithio, ni wega wone elder wa district yaku, na nigetha aguteithie uria mwana waku agakinyio pastoral, nigetha ndukana hitukirwo. Ni Central District ni murona gitio mucemanie kiose kia Musa ni iria iharia gate-ini thutha wa githomo giki gia Gikuyu. Ni turi na andu maracokia ngatho ni tondu wa uria mumanyitiriire na mukarugama nao hindi ya thina, hindi ya maithori, ona mwatuika mwigito wao riria mahatikite. Na ni turi na emwe twandikiirwo, we are truly humbled by your kindness and support, prayer and generosity. God bless you. Elder Wanyoike and family ni moi ni mararucite muciari wao, na murathi na murarugama nao, na muraruta indo cianyu mihuko-ini, na muramanyitira na mahoya. Ngai witu amurathime na maroiga onao ni mari muhoyagira. P.C.E.A SOSIAN Church, your general gesture of help means a lot to me, because it comes at the right moment when I needed it most. Thank you, and God be with you. You computed us. You reached out to us during our raw moment when we lost our dad. We thank God every time we remember you. Mr. Masharia family, ni mwarugamire nake na murahoya nao, na aroiga Ngai witu ndakanareke kwanyu gukara na gukaga, ature hingo ciothe amuheaga. Na ngirikia ni turi na marua ma kuma parish crash program for the youth. Receive greeting in the name of our Lord and Savior Jesus Christ, who is the author and the finisher of our faith. This is to inform all members that we shall have a crash program for the youth starting from 2nd to 4th June 2020 at P.C.E.A SOSIAN Church, starting at 8 a.m. to 1 p.m. This crash program will be for the Class 8 and Form 4 reefers. There will be an admission service on Saturday, 5th June 2021 at P.C.E.A SOSIAN Church, here starting 10 a.m. Parents of the candidates are encouraged to attend the service. May the Lord bless you as you continue to work together in the vineyard for the glory of God. Yours in Christ, Elder Martin Mutonga, Session Clerk. Maundu macio ni maitu, koguo ni wega kwira yuthi aitu aria mathi meguka class program ida ni ikinyu, they are asked to their districts elder nigetha matuike guteithika. Ngai witu amurathime amuonekanire, na riria riothe muri fatara muri korwo hatikaini akahiuha kumuthara. God bless you. Thengiũ mũno Elder Kĩgomo nĩ ũndũ wa manĩrĩra mau nĩ maitũ, na ihinda rĩrĩ nĩ tũkũheana iheo citũ tũgĩtongorio nĩ Elder Jane.
Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũheana mbere ya Ngai na iheo citũ, na nĩ ngũria andũ arĩa othe mena tithe mũthenya wa ũmũthĩ mũrũgame mũnyite bahasha cianyu, na we ũrutĩte through the pay bill kindly rũgamanie hamwe nao na nĩgetha tũhoerwo. Wewe mũciĩ na nĩ ũrenda kũheana mũhothi waku through the tithe box, nĩ tũgũkũria nawe ũhũthĩre pay bill itũ 4015183, ũcoke wandĩke rĩtwa rĩaku, wĩkĩre mbeca ciaku na ũcoke ũtũme na nĩ igũkinya. Ngai amũrathime. Thank you. Tithers of the day, kindly stand up. Na tũkũria na gĩtĩo mũtungatĩri witũ atũhoere. Thank you. Ituhoe. Muthamaki na mutwe wa kanitha waku, owe ũtwĩtaga na wendo na ningĩ ũgatũguũrĩria hitho ya ũtungata ũrĩa ũtwĩtĩte thĩinĩ waguo. Nĩ tuoka mbere yaku ithuĩ twĩ kanitha waku tũgĩkũgatha nĩ kĩheo kĩa muoyo. Nĩ ningĩ Ngai tũgakũgatha nĩ ũndũ wa iheo iria tũheaga o mũndũ o mũthenya, ona gũtũguũrĩria kũrĩa ũtũguũrĩirie, ũkaguũrĩria amwe aitũ Mwathani bata wa gũgũcokeria gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ nĩ gĩaku Ngai. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa ũheanĩte marĩa Mwathani moimaga irathimo ici. Ngai twakũhoya ũthiĩ na mbere na kwaramĩria andũ aya mĩhaka, ona arĩa Mwathani manaruta mahinda marĩa mangĩ na mathiĩte makĩrutaga. Ngai witũ twahoya ũthiĩ ũgĩtwaramagĩria mĩhaka nĩguo matikanage, nĩgetha Mwathani matũre mamerekagia ngumo yaku, andũ makamenya nĩ kũrĩ Ngai ũtwaranaga na aya arĩa meheanaga kũrĩ we, arĩa merutagĩra na kuo kũrĩa iraima. Mwathani thiĩ na mbere na kuongerera ingĩ nyingĩ. Arĩa mabatarĩte Mwathani ũromahe, arĩa Mwathani mataguũkĩirwo nĩ hitho ĩno Mwathani ũromaguũrĩria. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa aya na arĩa angĩ manaruta na arĩa angĩ marutĩte na njĩra iria ingĩ ciothe. Ũromarathima na ũromeka wega, ũromatũria, ũromagitĩra. Ũroweka ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Rehei mbere kindly, na wewe igũrũ na nĩ ta ithuĩ nayo rehe haha mbere. Bless you. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, gĩkũria kĩũria watu wa kũrathima. Dikoni arĩa marĩ igũrũ mũke haha mbere nĩgetha ashirika marehe indo harĩ inyuĩ. It is easier that way. Thank you. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watu wa kũrathima. Ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Ngai wakwa, wa moko makwa na
aciarirwo aciari makĩmũtwarwo Jambeza kĩrera njenjeria rĩtwa na ũnjehererie ruo Ngai ũndathime ũnjararamĩrie mĩhaka yakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na uwe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na uwe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Nĩ harĩ mũndũ ũkwendaga gũcokia ngatho oma mũndũ wĩna bahasha ya gũcokia ngatho kindly come forward na nĩgetha tũheanĩre hamwe na ici. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na uwe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Mwathani ihinda rĩega rĩa kwĩharĩria ngoro citũ na gũthomerwo ithoma ritũ rĩrĩa rĩrauma thĩinĩ wa Habakuk 3 kwanjĩrĩria 16 nginya 19 tũgĩthomerwo nĩ Martha Wangari. Nĩkũigua ndaiguire ũndũ ũcio
Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega ũguo. Tũgũkĩra na igũrũ tũharĩrĩrie ngoro citũ tũgĩta ndungata ya Ngai tũine rwĩmbo ũnjarahũre Mwathani. Studio. Ujaraure Mwathani, ujaraure Tetereire Jesoko iwa mogambo. Ujaraure Mwathani, ujaraure Tetereire Jesoko iwa mogambo waku. Thayo ngoro-inĩ thayo, nĩngwenda oya ngoro-inĩ norĩũkio waku. Thayo ngoro-inĩ thayo, nĩngwenda oya ngoro-inĩ norĩũkio waku. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũngĩcerera arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũngĩcerera arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Thayo ngoro-inĩ thayo, nĩngwenda oya ngoro-inĩ norĩũkio waku. Thayo ngoro-inĩ thayo, nĩngwenda oya ngoro-inĩ norĩũkio waku. Mwarĩ wa Ithe witũ ũgũkiuga atĩa, tondũ Jesũ aroiga nĩoĩ ciĩko ciaku. Akoiga ndũrĩ mũriũ na ndũrĩ mũhoro, nĩ kaba ũhiũhe kana ũhore. Thayo ngoro-inĩ thayo, nĩngwenda oya ngoro-inĩ norĩũkio waku. Thayo ngoro-inĩ thayo, nĩngwenda oya ngoro-inĩ norĩũkio waku. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcokere. Ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro. Thayo ngoro-inĩ thayo, nĩngwenda oya ngoro-inĩ norĩũkio waku. Thayo ngoro-inĩ thayo, nĩngwenda oya ngoro-inĩ norĩũkio waku. Ithuĩ Mwathani tũũkĩte nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku tũhũtĩte ona tũkanyota. Ũka Mwathani ũtũhũnie, ũka Mwathani ũtũnyotore, ũka Mwathani ũtũtaũrĩre kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani tũtwahoya. Amen. Karaithe. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũgeithie inyuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrĩega. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Toguo mũgweteirwo njĩtagwo Karĩmi. Jesu Kristo nĩ Mwathani na mũrĩithi wa muoyo wakwa, tondũ nĩ ahonokirie ndĩ mwanake mũnyinyi na nĩ andũragia na nĩ ndĩmũkenagĩra nĩ kũndũria ona ningĩ kũnjĩta thĩinĩ wa ũtungata ũyũ anyamũrĩire. Bwana asifiwe sana. Na ngakena nĩ tondũ kuma rĩrĩa ndaciarirwo ndirĩ ndoka gũkũ na nĩ ndoka, tiguo nĩguo gwatuĩka. I want to thank God for the invitation ya mũtungatĩri wanyu the Reverend Muthoi twĩrĩga gũcemania nake thĩinĩ wa General Conference ya PCMF ĩrĩa yarĩ kũrĩa P.C.E.A head office mweri-inĩ wa March. Na akĩnjĩra rĩrĩa rĩngĩ ũgoka wĩharĩrie kũhunjia SOSIAN. Rĩu rĩrĩa ndatuĩkire nĩ ngũgĩũka ndĩrakĩmenya nĩ ngũkĩmwĩra, na rĩrĩa ndĩragĩũkire ndĩrakĩrwo
ndiharirie kuhunjia service cierĩ muthenya wa umuthi na nigukigatha Ngai ona gucemania na inyuĩ inyuothe muthenya wa umuthi Ngai witũ aramũrathima. Nĩngwenda kũmũrehera ngeithi cia kanitha ũrĩa tũtungataga kũrĩa itũra rĩa Boston P.C.E.A na EMA na members aingĩ na arata aingĩ ona family yakwa nĩ mahete ngeithi na ngwĩhoka nĩ mũgũciamũkĩra. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ nĩ tũgĩire na ũhoro wa an exposition ya theme area twahirwo nĩ mũndũ wa General Assembly ya Hagai chapter 1 muhari wa gatano na nĩyo twacoka twathoma icigo cia gwĩthagathaga thĩinĩ wa gĩthomo kĩa gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Wĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ, ũrĩa mũnabii Hagai erire mbari ya Isiraeli nĩ ũndũ wa kwaga gwaka nyũmba ya Jehova. No nĩ ngwenda ihinda rĩrĩ twĩcirie ũhoro wa another minor prophet. Hagai na Habakuku nĩ amwe arĩa metagwo thĩinĩ wa Biblia the minor prophets, na rĩngĩ makaga kũmenyekana kana andũ makaga kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri iria ciumanĩte na acio erĩ na other minor prophets, no makorwo na ũhoro mũingĩ mũno na ũrutani mũnene mũno makĩria. So I want us to think about the teaching of Habakkuk na ngwaria na theme ya a call to listening. A call to listening, mwĩto wa gũthikĩrĩria. O ũguo tu, mwĩto wa gũthikĩrĩria. Rĩrĩa tũhoyaga na tukauga nĩ tũrĩ na ũhoro wa mahoya. Prayer has two components. Mahoya marĩ maũndũ merĩ. Nĩ harĩ ũhoro wa kwĩra Ngai na nĩ harĩ ũhoro wa gũthikĩrĩria Ngai. Tondũ thĩinĩ wa kwĩra Ngai mabataro maitũ, Ngai ũcio twĩraga mabataro maitũ tũngĩkira tũthikĩrĩrie, Ngai nĩ aragia. Ngai aragia na irĩma, Ngai aragia na mathĩna, Ngai aragia na marurume, Ngai aragia na gũkira, Ngai aragia na njĩra nyingĩ mũno makĩria tũngĩthikĩrĩria ũrĩa Ngai aroiga. But it's not just listening. It has to be active listening. Nĩ kũrĩ gũthikĩrĩria na mũndũ ũrĩa ũrahe ũhoro no thimũ arathoma text message. Kana mũrĩ muona andũ mahana ũguo. Nĩ ũyũ ũrahe ũhoro na aratua nĩ agũthikĩrĩirie no haha no arathoma message ũrĩa iroka. Nĩ gũthikĩrĩria no ti gũthikĩrĩria. I'm talking about active purposeful listening to God. Twĩ hamwe ati ũgathiĩ ũkauga nĩ ihinda rĩa mahoya na ihinda rĩa mahoya gũtirĩ ũndũ ũngĩ ngwĩka, niĩ ndikuga ũndũ ngũthikĩrĩria Ngai ngũkira thikĩrĩrie Ngai. Kũrĩ andũ erĩ mekire ũguo rũgano rũmwe rũheanagwo kũrĩa bũrũri wa Amerika, magĩtũmwo bũrũri wa India nĩ kambuni ĩmwe ĩthondekaga sandals citatũ taritaria. Magĩtũmwo bũrũri wa India mathiĩ magethe market bũrũri wa India, na mathiĩ kuo rĩ magĩkora andũ kũu matikagĩra iratũ mathiaga magũrũ, matarĩ na iratũ magũrũ. Ũmwe wao akĩhũra thimũ gwĩ kambuni yake Amerika akiuga niĩ ndũmĩra itigiti njoke gũkũ andũ matikagĩra iratũ, koguo na gũka gũkũ no wĩra wake. Atekũmenya no gũtarĩ ũramenya ũrĩa ara communicate na ũrĩa ũngĩ, nake ũyũ ũngĩ akĩoya thimũ agĩthiĩ andũ agĩĩta kambuni yao akĩnjĩra woi ndũmĩrai tari nyingĩ gũkũ ndiroima gũkũ wĩra ũiyũrĩte kuo. Othe monete ũndũ ũmwe tiguo na matũmĩtwo ũndũ ũmwe, ũmwe akĩona gũkũ gũtirĩ wĩra nake ũrĩa ũngĩ akĩona wĩra mũingĩ. Twĩ hamwe. So what was the problem? Problem yao ya mũndũ yarĩ thĩinĩ wa vision. Nĩ kũrĩ mũndũ ũroraga hingũrĩte maitho ũguo ta he mũthuri ũmwe atwĩraga twĩ youth-inĩ atĩ ng'ani ona hingũrĩte maitho ũguo mũno na ndangĩona build harĩ hacibu ndoĩ na kũu mbere nĩ kũrĩ ndithi na ndio. Kũrĩ andũ angĩ mũndũ ndarĩ kĩonekia ikaraga haha tũrĩ ũmũthĩ no ndangĩona harĩa rũciũ ũrĩa Mwathani athondekete. Mũnabii wetagwo Habakkuk is a very funny prophet, very funny tondũ kũmwe nĩ ebihevaga ta atarĩ mũnabii thĩinĩ wa gũtũmwo na kwamũrwo nĩ Ngai. Na haha na nĩngwĩrĩte rĩrĩa tuma gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ rĩ nĩngwĩrĩte andũ gĩtigithũkania ũhoro wa communication ya Ngai na andũ ake. Ngai aragia na andũ ake matukũ-inĩ ma tene, aragia na andũ ake na njĩra igĩrĩ. Ngai aragia na andũ ake na njĩra ya mũnabii na njĩra ya mũthĩnjĩri Ngai, na andũ acio erĩ marĩ na distinct roles and offices na mawĩra ma kũruta ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mũnabii rĩ wĩra wake warĩ kũgĩra ndũmĩrĩri ya Ngai agoka akamĩrehere andũ, na ndĩakoragwo ĩ ndũmĩrĩri njega mũno tondũ rĩrĩa Ngai aratũma ndũmĩrĩri kũrĩ andũ gũtikorwo kũrĩ kwega kwĩ gũtheke. Nake mũthĩnjĩri Ngai arĩ wa kuoya mathĩna ma andũ, mabataro ma andũ, agathiĩ harĩa mathabahu-inĩ akamatwarĩra Ngai, akaruta igongona.
ria gutwarira Ngai mateta ma andu nake Ngai agathikiriria no munabii ari arute kwi Ngai arehere andu na wandu magirire guthikiriria. Now Habakkuk ari munabii, but you read chapter 1 of Habakkuk kuma kiambiriria verse 1 nginya mwisho wayo. Habakkuk ni guteta ni kunegena atiriri we Ngai kai utarona andu aya akure mathinikire, kai utarona Ngai wandumire ukindehe kuri andu aya no andu aya mena mathina maingi muno, mena mathina maingi muno, mena maruo maingi muno, mena wagi muno, ni manyariritwo, ni mathinikite. Akoiga rora nginya akaridei maramaumirira makamahura makamathenia. We Ngai kai utonaga mathina ma andu aya. Habakkuk agitetia Ngai agithie na mbere akoiga maundu maingi mungithoma chapter 1 yothe. Akoiga ati ona mbarathi cia Karidei ciihenya na cihinya gukira cia andu aya aku. We Ngai kai utarona maundu maya. Habakkuk agiteta akiuria Ngai muhari wa 12 atiriri, are you not from everlasting to everlasting? Kai we Ngai githe tio ari kuma kiambiriria no gutura tene na tene. Angikorwo ni weri maundu maya marekeka niki? Ndirenda munyite haha mutikariganirwo. Habakkuk ndari muthenjeri Ngai, ari munabii, na tondu ari munabii agerire gukorwo akigira ndumiriri kwi Ngai arehere ki? No riu handu akurehere andu uria Ngai aroiga kana guthikiria Ngai aroiga ni kunegana areka atia? Aranegania Ngai uria wagirire gukorwo amutumite. Akimuria, are you not from everlasting to everlasting, O Lord my God? Agathie na mbere agateta chapter 1 wegathiro akinegenaga. Chapter 2 nayo technically muhari wa mbere wa chapter 2 akoiga atiriri, na riu ni ngurugama ni ngukira ni nguthio haria gathoro mundu-ini na ngire njigue nayo ria kuga ni nagendire muno nawe aria njigue haragia ata no handu mundu akinya gukanogio ni guthikiriria mundu ka guteta ukareka ona akiaria. In every conversation there has to be two way, yeah? Yo na thimu-ini akiuga riu ni ngukira na nguthio haria gathoro mundu-ini njigue nawe uria ukunjira nawe warie na ndaigua rio kuga hindi yo ni ngumenya ura ngugucokeria. Riu mundu ni arakarire uyu arera Ngai ni negenire muno nawe katia onawe aria agigikira ria kirire uguo agithikiriria. Chapter 2 muhari wa mbere niho arauga uguo. Ungiambiria muhari wa kere Ngai akiambiriria kwaria. Ngai akiambiriria kwaria augire atia? Andika, write this vision. Bwana asifiwe sana. Akoiga atiriri, kioneki giki ri ni kiri ihinda riakio, ona kingiikara ri no kirikinyanira. Bwana asifiwe sana. No ndirenda munyite, God would not speak when Habakkuk was making noise or complaining. Ngai ndangiaririe na ndaragia. Habakkuk agikira akinegenaga. No riria Habakkuk akirire na agikira na akipapas riu ni nguthikiriria, Ngai akiambiriria kwaria. Ngai ambiriria kwaria kiandikiwira atiriri, write this vision. Andika kioneki giki tondu kioneki ni kia ihinda riakio, ona kingiikara atia no kirikinyanira. Ngai agithie na mbere akimwariria akimwira atiriri, ni ugwati munene muno kuri aria mamukagira mahaki, ni ugwati munene muno kuri aria mahinyagiriria aria angi, kuri no ugwati munene muno makiria kuri aria mataiguaga Ngai wao. Ngai agithie na mbere akiaragia akirikia chapter 2 hana muhari wa 20 ri akoiga atiriri, akirikia koiga atiriri, but the Lord is in his holy temple. No Ngai ario hekaru-ini yake. Bwana asifiwe sana. Lest you forget, niguo mutikana hana ta mukuriganirwo, muone mathina mamuthiururukiirie, muone maundu mokire mamurigiceria, muona nduma mwena na nduma mwena uyu, muona thoi muthiururukiirie. Ningwenda munyite undu uyu ona hakwa hana uguo ri, Ngai ario giti-ini giake kia unene. Wewe mundu wa Ngai ndugakinyo waragie ta Ngai okiririe giti akinengera mundu ungi atuhinyiririe. Apana, God is still enthroned on high. Ngai akira Habakkuk atiriri, no Ngai ario giti-ini giake kia unene thitanekire ibere ya Ngai. The last verse ya chapter 2 niguo rauga, but the Lord is in his holy temple, let all the earth keep silent before him. Bwana asifiwe sana. Riria Habakkuk aiguire Ngai akimwira, I am calling you to be silent and to listen
tondu thina munene muno kuretwo na andu no tukoragwo na ithuĩ tũrĩ Kristiano nĩ atĩ no mabataro maitũ twĩraga Ngai hingo ciothe tuuga nĩ mahinda ma mahoya no kwĩra Ngai ũrĩa tũrenda. We rarely keep silent and listen to God speaking to us. May the world keep silent before him tondu Ngai nĩ aragia. Now Habakuku nĩ ũndũ wa gũkira na gũthikĩrĩria ũrĩa warĩ mũnabii akariganĩrwo wĩra wake warĩ gũthikĩrĩria Ngai. Rĩrĩa athikĩrĩirie acokire ũcio wanegenaga. Ũngĩthoma chapter 3 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Habakuku agĩtumũra kanua akiuga, woi Mwathani, niĩ njiguĩte kiugo gĩaku na ngainaina. Bwana asifiwe sana. Njiguĩte mũgambo waku na ngainaina. Na koguo Mwathani, erohia matukũ maitũ macoke ta ũrĩa matariĩ kĩambĩrĩria. Erohia matukũ maitũ macoke ta ũrĩa matariĩ kĩambĩrĩria. Gatagatĩ-inĩ ka mĩaka na mathĩna na mĩnyamaro rĩ, ririkana tha ciaku. Remember mercy. Bwana asifiwe sana. What caused Habakkuk to change? Nĩkĩ gĩatũmire Habakuku agarũrũke? Nĩ tondũ nĩ etĩkĩrire gũthikĩrĩria Ngai ũrĩa waragia. Ndĩrenda tũnyite rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũhoro wa Ngai ũrĩa waragia kũngĩkorwo ithuĩ nĩ tũgũthikĩrĩria. Rĩrĩa Habakuku athikĩrĩirie rĩ, na rĩrĩa anyitire akiuga nĩ njiguĩte mũgambo waku na akiuga rĩu erohia matukũ maitũ rĩ, na akoiga kweri we Ngai ririkana tha rĩ, nĩho arĩkĩtie na ciugo iria twathomerwo haha wega mũno makĩria atĩ rĩu rĩ, niĩ kũigua nĩ njiguĩte mũgambo waku na mĩromo yakwa ĩkainaina. Rĩu niĩ rĩ, nyinainĩte ndĩ mbere yaku ngoiga atĩrĩ, rĩu ona mũkũyũ ũngĩaga kĩro, ona mĩthabibũ yage maciaro, ona ciugo ciage rũru, ona kwage umithio ũrĩkũ kana ũrĩkũ, yet I will rejoice in the Lord my God. Ona kũngĩhana atĩa, ona gũke gĩkuũ, ona gũke korona, ona kũhingwo nyũmba yaku Ngai, no ndĩkũgocaga tondũ we nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. This is the message I want us to get today from the prophet Habakkuk. Ũhoro wa ithuĩ tũrĩ Akristiano kũmenya Ngai witũ no. Ngai witũ no. Na twamenya Ngai witũ no, tumenye we na niĩ twĩtĩtwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩkũ. Na angĩkorwo nĩ Ngai ũtwĩtĩte, then we have no business but to listen to God. Gũthikĩrĩria Ngai akĩaria. Tondũ rĩrĩ, if you listen, wewe mũndũ wa Ngai, if you listen, nĩ ũkũigua Ngai ũrakwĩra atĩrĩrĩ, andĩka kĩoneki gĩkĩ na ndemwa nene. Tondũ rĩrĩ, we ũrenda ũndũ ũrĩa ũrekĩra wahoya ũmũthĩ, no Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ, kĩu ũretia ti kĩ ihinda rĩrĩ, kĩoneki nĩ kĩrĩ ihinda rĩakĩo. It has the appointed time. Koguo we ũrerwo nĩ Ngai, just be patient with God. Ona rĩrĩa maũndũ mahana ta mahĩtanĩte, ona rĩrĩa kũhana kwĩna nduma, God is working behind the scenes to rescue his people. Tukoragia na my friend ogwetwo kigomo twarĩkia gĩthomo gĩa gĩthũngũ, ndamwĩra, you know, ndathikĩrĩria mũndũ akĩhunjia handũ tũrĩ ma fellowship-inĩ, arahunjagia ũhoro wa atumumu arĩa erĩ mahonirio nĩ Jesu na makĩringĩrwo kĩama makĩhingũrwo maitho. And then jikarite hau, it occurred to me, we are talking about a miracle of two people mahonirio makĩringĩrwo ciama. How about the miracle? Tondũ ndĩ bũrũri wa America kũrĩa tũrakomeirwo mũno nĩ corona. No rĩu as we talk, ithuĩ ta state itũ ya Massachusetts tũrahingũrĩirwo nginya gũthoma. There are no ona mask tũtirekĩra angĩkorwo we fully vaccinated. Ndamwĩra a miracle ya kũhonia andũ millions and millions na gũtũninĩra mũrimũ wa no woĩ inyuĩ rĩrĩa kwagĩna nĩ muoĩ nĩ mũgũcoka kanitha. This is a miracle in and of itself. Na koguo nĩ twagĩrĩire kuona ũrĩa Ngai areka. No rĩu kwĩ mũndũ ũngĩaga kuona ũguo one mathĩna marĩa tũrehereirwo nĩ corona, no tũtirona atĩ God is working behind the scenes nĩguo kanitha wake ũtuĩke kanitha. Gĩthomo-inĩ gĩa gĩthũngũ ndamwĩra atĩrĩrĩ, it was an opportunity kanitha gũcoka mũciĩ, amwe haha aciari mũtuĩkĩte arutani a Sunday school, ndarĩ athomithia Sunday school kũndũ. No rĩu tondũ tũrathiĩ kanitha no nginya ciana imenyere kũrĩ Ngai, no nginya mũhoe na no nginya ũthome Bibilia. Thĩna nĩ atĩ kũrĩ amwe matamĩũĩ. Kũrĩ amwe matamĩũĩ, no ũguo nĩguo rĩno ihinda rĩa kanitha gũcoka macinani. O mũndũ arũgame ithenya-inĩ rĩake rĩrĩa etĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. If you listen, you hear that same God says, kĩoneki kĩrĩ ihinda rĩakĩo. Nĩ ũkĩthikĩrĩria rĩ, nĩ ũkũigua Ngai akiuga atĩrĩrĩ, ona kĩngĩikara, wait for it. Be patient with God.
Kirereria ona wona kwena nduma Ngai ndakomete Ngai ndaumete gĩtĩ-inĩ gĩake Ngai no areka ũndũ kirereria wait upon God ũguo nĩguo Habakkuk aiguire. If you listen you hear God saying ona kĩngĩikara no gĩgũka. You will hear God saying atĩrĩrĩ nĩ ndĩreka ũndũ mwerũ. Ĩtiguo maandĩko moigĩte I'm making everything new. I'm making everything new. Nĩ ihinda rĩa kũgarũra na kwerũhia maũndũ marĩa marĩ makũrũ matũriganĩre tũingĩre mwĩto mwerũ, wĩtĩkio mwerũ, ũtungata mwerũ, ngwatanĩro njerũ, kanitha njerũ na igũrũ rĩerũ. Bwana asifiwe sana. If you listen ũkũigua Ngai akiuga atĩrĩrĩ ũrĩa erire Habakkuk, behold the proud, wĩrorere andũ arĩa atĩi, wĩrorerei andũ arĩa meonaga, wĩrorere andũ arĩa monaga ta makinyire, wĩrorere andũ arĩa maiganĩrire makĩona mena indo matibatarĩtio nĩ Ngai. Habakkuk akĩrwo atĩrĩrĩ ngoro ciao rĩ ti nũngarũ thĩinĩ wao, itirũgarĩmĩte thĩinĩ wao, no rĩrĩ arĩa athingu marĩtũraga muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Bwana asifiwe sana. Mũtarũ ihinda rĩrĩ rĩa lockdown kũrĩ andũ aingĩ mũno morĩire thĩ, ona kũrĩ andũ manyarirĩkĩte ona makaga kĩene, no Habakkuk akĩrwo nĩ Ngai andĩka na ũigue wega arĩa athingu marĩtũraga muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, ti tondũ wa gũthiĩ kanitha, ti tondũ wa mawĩra, ti tondũ wa mbeca. Let me tell you something my friends, tũtinahonoka corona nĩ tondũ wa indo na kwĩgitĩra, ti mask ona mwaciĩkĩra ticio, ona arĩa amwe marakuire magĩciĩkagĩra, ona angĩ magĩkĩra, mandagĩtarĩ mekagĩra nginya 2 kana tiguo, ona tikuo sanitize. Tũrahonokire tũrĩ muoyo tũrĩ agima nĩ tondũ kũrĩ Ngai ũgitagĩra arĩa endete. And I want you to note that gũkorwo hau ũrĩ ũmũthĩ ũyũ, it is by the favor of God. If you listen you will hear that God saying arĩa etĩi na arĩa eendi nĩ kũrĩ na maciaro mao, no arĩa athingu megũtũra muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Tũrai mũrĩ etĩkia, tũrai mũrĩ andũ metigĩrĩte Ngai, tũrai mũrĩ andũ mũmenyete kũrĩ Ngai igũrũ ũgarũranagia maũndũ. If you listen my friends, no ũigue atĩrĩrĩ Habakkuk akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ Ngai atĩ thũ ciaku no irĩũkĩra, no irĩgũthekerera, ona no ũrĩũragia, nĩ nginya rĩ ngũhinyĩrĩrĩka. Habakkuk akĩrwo atĩrĩrĩ ona kũmũnyũrũria nĩ irĩmũnyũrũragia, no rĩrĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ their time will come. Ona ihinda rĩao no rĩrĩka atĩa? Inyuĩ mbarĩ ya Isiraeli mũrateta nĩ tondũ nĩ mũhinyĩrĩirio, nĩ tondũ nĩ mwagĩirwo kĩene, nĩ tondũ nĩ mũhinyĩrĩrĩkĩte, nĩ tondũ nĩ mũrĩtwo nĩ hinya, nĩ tondũ nĩ mũrona nĩ mũranyũrũrio, nĩ mũraga kĩene maitho-inĩ ma andũ. Ihinda rĩao no rĩrĩkinya. Inyuĩ tũrai mũrĩ hokeku, inyuĩ tũrai mũrĩ hokeku. Akĩra Habakkuk atĩrĩrĩ do not be dishonest. Woe to him who covets evil gain for his house, that he may set his net on high. Andũ arĩa mekaga maũndũ na njĩra ĩtarĩ ya wĩhokeku. Na nĩho ndĩrenda kuga we mũndũ wa Ngai ũngĩthikĩrĩria Ngai, kana ũraruta wĩra kũndũ ũtoĩkaine, kana ũraruta wĩra kũndũ mũrutaga na andũ mũtathomaga nao kanitha, kana andũ kũndũ matoĩ wĩ mũhonoku kaĩ mũndũ wa Ngai, kana ũthiaga nyũmba ya Ngai, ĩkaga maũndũ mothe na njĩra ya wĩhokeku. Tondũ no kwage mũndũ ũrakũmenya, no nĩ kũrĩ Ngai ũkũĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũkũĩ. Do not be dishonest. Na Habakkuk akĩrwo wega mũno nĩ Ngai. Ngai arĩkia kũmwarĩria rĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, na haha nĩ ngwenda tũnyite wega mũno, we ũrorete thĩ, we ũtũire ũtetaga, we ũtũire ũkayagĩra Ngai, we ũtũire wonaga kũhana na kũthĩnĩkire na gũthire kwahana na ni mahoya makwa matiguo, we ũtari ũguo rĩ ũigue Ngai agĩkwĩra. If you listen, ũigue the Lord telling you, God telling you, I am still in my holy temple. Niĩ ndĩ o hekarũ-inĩ yakwa. Nĩ njetereire mũndũ ũkwĩhoka niĩ Ngai gũkĩra kwĩhoka thũ ciao. Nĩ njetereire mũndũ ũkũnjĩra nĩ ndĩrenda kũigua ũrĩa ũranjĩra Ngai. Nĩ ndĩrenda kuona andũ marathikĩrĩria ndĩ o gĩtĩ-inĩ gĩakwa kĩa ũnene, na kĩu ndirĩ ndĩrokĩrĩria. God changes not. Ngai ndagarũrũkĩte na ndagarũrũkaga na ndekũgarũrũka. So you will hear God. Nĩ mũkũigua Ngai akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene ta ũcio aririe Hagai. Consider your ways. Wĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ.
uria rire mundu gwitwo Hagai nayo niyo thimu ina turaheirwo ni Modeta General Assembly wicirie wega uria mithire yanyu itarie tondu o mundu gatagati-ini gaitu ungicokera ungiciria ungirora in your private self no wone maundu maria mataringaine na kwenda kwa Ngai na ithuĩ no twage kumamenya but there is a God in heaven who knows. There is a God in heaven who knows. Habakuku athikĩrĩria rĩ arĩkia kũigua ũrĩa Ngai amwĩrire rĩ akauga mĩgambo ĩno ĩtatũ in chapter 3 akĩambĩrĩria God, I have heard your word but I have got afraid. Ngai niĩ nĩ kũigua njiguĩte mũgambo waku ona ngetigĩra. Agacoka akoiga atĩrĩrĩ Mwathani ndagũthaitha in our deepest need thĩinĩ wa mahinda maya tũbatarĩte tukabatara Mwathani ndagũthaitha revive your works erohia matukũ maitũ macokete ũrĩa matariĩ kĩambĩrĩria-inĩ. Agĩcoka akiigua mũgambo wa gatatũ Ngai nĩ njũĩ tũtigũkenetie andũ aya matiĩkĩte kwenda gwaku no Mwathani ndakũhoya in your anger marakara-inĩ maku Ngai ririkana we Ngai watha. Bwana asifiwe sana. Mahinda maria tũngĩkorwo tũhĩtĩirie Ngai mahinda maria tũngĩkorwo tũnyihĩirwo nĩ wega wa Ngai mahinda maria tũngĩigua nĩ tũhutatĩire Ngai mahinda maria tũngĩigua nĩ tũnogetio nĩ ũhoro wa gweterera nĩ wega ningĩ ona gũtariĩ oro ũguo kana tũkaigua moko-inĩ maria tũgwĩte no tũrahinyĩrĩka no wega kũririkania Ngai we wĩ Ngai watha nyingĩ. We do not deserve mercy but you are God full of mercy. Habakuku akimwira marakara-ini maku Ngai rĩ remember mercy ririkana tha ciaku. And so Habakkuk came to that declaration, a very important declaration. Neno nĩyo ndĩrenda twĩcirie ũhoro wayo atĩ ona kũngĩaga mĩthabibũ ĩngĩaga kĩro ona kwage maciaro ona kũngĩka atĩa yet I'll rejoice in your name. In other words, kana dena wera kana dire, dena ido kana dire, dena ciana kana dire, dena muthuri kana dire, dena mutumia kana dire, no ndigocaga Jehova. Bwana asifiwe sana. Niki tondu niwe muheani wa indo ciothe njega. Where can we get a worshipper, a Christian, a person so committed to God? Wakuga, I don't worship because of what I have. I worship because of who God is. I don't worship because of what I'm blessed with. Digo shaga Ngai ni tondu wa kuhonio ni tondu wa kuheo muthuri kana ni kuheo wa kuheo wira. Digo shaga Ngai ni tondu wa gukonde na nguo njega. Digo shaga Ngai ni tondu wa gima wa mwiri. Go shaga Ngai ni tondu nimenyete Ngai no muturire-ini wakwa. Bwana asifiwe sana. Niguo riri njuge icio inge murari uhoro wacio no ciehere no gutura ngocaga Ngai. Habakuku akiuga even though the fig trees to have no blossoms na kwage mikuyu maciaro mikuyu-ini no ndigocaga Ngai. Na arĩkirie na kuga atĩrĩrĩ the sovereign Lord God is my strength. Ngai ũrĩa wĩ igũrũ Ngai ũrĩa wĩ hinya nĩwe hinya wakwa. I wish arata akwa thĩinĩ wa Mwathani twathikĩrĩria na tugiage na mĩeke ya kũria Ngai ũrĩa aroiga. Nĩ wega gũthikĩrĩria ũrĩa igũrũ rĩroiga tondũ na rĩrĩa gũtumanĩte ona rĩrĩa kwĩna thĩna ta makai igũrũ no rĩraria. Kĩũria nĩ rĩrĩ, are you attentive enough? Are you listening to hear what God is saying? No rĩmwe nĩ twendaga o gũthiĩ mbere ya Ngai tukamwĩra rathima ciana ciakwa Ngai njaramĩrie mĩhaka ta Jabezu. Kwanja harĩ andũ meragwo moke haha mahoerwo nĩguo mamũkĩra irathimo mateng'agĩrai. You know, I'm surprised that the Christians, ithuĩ Christians tũrateng'era kũrĩa tũrerĩrwo irathimo o kũrĩa Ngai angĩtwaramĩria atĩ ũkũrathimo thũ ciaku imake. What business do you have to do with the enemies? Kũtangĩiganwo nĩ Ngai waku tondũ mũndũ iganĩtwo nĩ Ngai wake ndarĩ thũ. Tondu riu ni turahitania na mundu ni undu wake uguo wanjikire no wagiririe ndathimo ni Ngai ni ugiritie ngoro ndi muoyo ati ni migunda ni kuri andu mametigite iriagwo ni andu matagurire ni moyo uguo indo iria iratuma andu mahitanie ni manitorimu ungiciria ni manitorimu. If we listen to God not tuone utonga wa thi no undu wa tuhu ni itonga cigana ikuite tuciroreire
na marathikwo kaburi ta theni, kaburi iria ciganaine na cia theni. Kuri urathikwo kaburi double tondu ari gitonga, na andu magatura guku marakaranĩire na ukamena mundu. Ona andu amwe marora nginya kanitha, ndiũgũkaga ciamani gwanyu nĩguo kũhana. Kũrĩ andu maroka kanitha kũmwe mundu aikara mwena ũrĩa tondu thũ yake aikara mwena ũrĩa ũngĩ, na nĩ arenda kuga atĩ moka tũine tũrathiĩ igũrũ. Acheni, tigai ũhinga. If you listen, you hear God telling you, stop it. Tiga ũguo ũreka, tiga ũrimũ, tiga rũmena. Ũramena no tũkieu. Angĩkorwo ũrĩa ũrenda gwĩtanio nake mũtharaba-inĩ augaga mohere mati ũrĩa mareka, na no araigua ruo. Who are you? Ũramena no tũkieu. Haiai. Na no ũrenda tũkaina Jesu nĩ atũhotanĩire tũrĩ igũrũ kũu. Na ngoro ĩyo andu maiyũrirwo nĩ gĩkoro atĩ ndarathimwo, mũndũ akonaga tarĩ mahĩtia, kana ũkonaga mũndũ ũcemanĩtie nginya ngeithi nĩ thĩna. Kũgeithania Akristiano andũ marathiĩ igũrũ. Kũrĩ andũ matageithagia, ndamũgeithirie maita merĩ kona ndarageithĩka wega, ndigũcoka kũmũgeithia. Ũtũkie ũ ũramũgeithagia kũrĩhe kai mũtangĩtũkia. If you listen, you hear Jesus telling you that is stupidity. Ũcio nĩ ũrimũ. Mũgeithie, ũmũigĩrĩra makara ma mwaki mũtwe. Niĩ ndũrĩte andũ maũndũ marĩkũ nĩ Akristiano in the name of ũhonokio. Andũ magĩthiaga igũrũ rĩrĩkũ. Rwĩmbo rũrĩa tũinire rwa kũhingũra, na nĩ harĩ handũ hahĩtanaga mũno na andũ maina ona makĩina tũhĩtanagia atĩ Ngai wakwa niĩ nĩ ngenaga mũno. Rũtiugaga nĩ ngenaga mũno, rugaga Ngai wakwa niĩ nĩ ngegaga mũno ma ngĩcũrania ũrĩa we ũtariĩ. I wish we can marvel at the goodness and the miracles of God. Twagega nĩ ũrĩa Ngai atariĩ, tũkerirĩria gũtuĩka ta Ngai ũcio, tondũ Ngai ndangĩmena mũndũ. Athire mũtharaba-inĩ ahonokia andũ mamũhĩtĩirie na tiwe wahĩtĩtie. Na arĩ hau mũtharaba-inĩ ona acio maramũnyũrũria makĩmũthecaga na itimũ akauga mohere mati ũrĩa mareka. Where can we get Christians who are like Christ? Andũ mamenyete ona mahĩtĩrio no mauge Mwathani mohere mati ũrĩa mareka. Kana ona akorwo no megũthiĩ na mbere na gwĩka ũkauga niĩ ndĩ wa Ngai o ũrĩa ũkwendeka na niĩ Mwathani. Mwathani nĩarabatara kũgocwo nĩ andũ ake kũrĩ thĩna na gũtarĩ, na mũndũ aikare barabara mwena ũrĩa aturĩirwo nĩ Ngai. Twĩ hamwe. Habakuku aturĩirwo barabara ya gũtuĩka mũnabii, no nĩ arenda kuoya wĩra wa ũthĩnjĩri Ngai. Ũrĩa ũtuĩtwo mũnabii ũikare wĩkĩ? Mũnabii. Na mwena ũrĩa ũturĩirwo wa gũtuĩka mũthĩnjĩri Ngai ũikare wĩkĩ? Koguo ngĩaria ũguo ndiraria ũhoro wa atungatĩri na athuri a kanitha. Kila mmoja wetu kuna kazi ambayo ameitiwa na Mungu, na ile kazi Mungu amekuitia, sikiza vizuri na ũrũgamie inegene rĩu. Ndũĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo Akristiano. Ta rĩu njugire tũgĩthoma gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, niĩ makaga atĩ mũndũ haha ta rĩu Akristiano matuĩkire gũkaga kanitha maikĩtie moko mĩhuko. Ũhoro ũrĩa warĩ kuo mbere atĩ ndoro nginya ngĩthiĩ kanitha ngathiĩ na rwĩmbo na Bibilia wathire ku, na mũndũ nĩ egũkinya na haha akaririkana nĩ atiga thimũ mũciĩ agacokera, no ndangĩcokera Bibilia. Na no tũrathiĩ igũrũ, na no tũrathiĩ kũ? Erohia matukũ maitũ macoke ta ũrĩa matariĩ kĩambĩrĩria. If you listen, ũngĩthikĩrĩria nĩ ũkũigua Mwathani agĩkwĩra ũyũ tiwe mwana ũrĩa niĩ ndombire. There is something lacking in you. Kũrĩ na kĩndũ kĩraga thĩinĩ waku. So I'm calling you to the art of listening. Ndiramũthaitha tũke tũthikĩrĩrie Mwathani akĩaria. Thĩna ũrĩa mũnene mũno twĩ naguo rĩ, nĩ atĩ rĩrĩa Mwathani atũhe mweke wa kũmũthikĩrĩria rĩ, rĩrĩa wakora wĩ gwaku wiki nyũmba rĩ, handũ ha gũthikĩrĩria ũrĩa Mwathani aroiga nĩ kuga ndĩraigua mboekete ngauga nyina wa ng'ania ũrĩ o kuo kũraire atĩa mũkambĩria matũhũ maitũra. No Mwathani egũkũtigĩte wĩ wiki nyũmba ũthikĩrĩrie ũreka atĩa. Habakuku arũgamire agĩka atĩa? Akiuga rĩu nĩ ngũthikĩrĩria, nĩ njarĩtie mũno, nĩ ihinda rĩa gũkira njigue nawe ũrĩa ũkuga. Thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩ rĩrĩa ndatigwo ndĩnyikire ndaigua mboekete no remote. Can we take time and listen to what God is saying? Tondũ Ngai nĩ aragia, andũ a kũmũthikĩrĩria nĩo gũtarĩ. So today I'm inviting you to the ministry of listening. The ministry of listening to God. Ũkoyaga o mũthenya ũhetwo mathaa 24. Ũgae ndagĩka 20 tu. Ndagĩka 20 tu in a day cia gũkira ũthikĩrĩria Ngai akĩaria.
tondu Ngai ni aragia. Ta makandu matiagaga thaa cia kuria, matiagaga thaa cia kuhuranira thimu, no thaa cia guthikiriria Ngai ni tukigiaga na thaa cia kuhoya no ta makatũrĩkagia mahoya na tukauga ameni ni gũtuĩke guo, no tutiugaga nawe Ngai twarĩrie tuthikiririe. I'm inviting you to the ministry of listening. When you listen, you will be able to call yourself a Christian. Mũkristiano nĩ ũrĩa ũngiuga ndĩ kĩndũ na itarĩ rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Thengiũ mũno mũtungatĩri witũ nĩ gũtũririkania atĩ ihinda rĩa gũteta nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria Mwathani ũrĩa aratwĩra. Ngai witũ arotũteithio mũndũ o mũndũ atuĩke wa gũthikĩrĩria Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ twakinya mũthia wa gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragĩria njĩtagwo Margaret Waithĩra wa Nyoike. Nĩ honokete, Kristo nĩ arathamaka thĩinĩ wa ngoro yakwa. Mwathani agocwo. Ihinda rĩrĩ ngũnengera mũtungatĩri nĩguo atũhe kĩrathimo. Tuiguĩre tha Ngai no na tũrathime, ũtuonie ũthiũ waku Ngai na tũhe ũtheri, nĩguo ciĩko ciaku imenywo gũkũ thĩ, ndũrĩrĩ ciothe imenye ũhonokio waku. Thiĩi thĩno ĩno ĩrĩ mathĩna na mĩnyamarĩko, thĩno ĩiyũirwo nĩ rũmena ona mĩrimũ na ikuũ, thĩno ĩrĩ mĩigua na mĩkuru na irĩma, thĩno gũtiganĩrio, kũhinyĩrĩrĩka ona kwaga, twamũtũma thĩ ĩyo. Thiĩi na Ngai. Ngai arotuĩka ũteithio wanyu, Ngai arotuĩka hinya wanyu, Ngai arotuĩka wa kũmũgitĩra, Ngai arotuĩka wa kũmũteithia mũmũiguage, Ngai aromũnyihia nĩguo anenehe, Ngai aromũrathima nĩguo mũmũgocithagie, Ngai aromũigua mabataro-inĩ manyu nĩguo na inyuĩ mũgacokagia ngatho na njĩra ya kũmũthikĩrĩria. Ngai aromũteithia kũnyiha, Ngai aromũteithia kũmũthikĩrĩria, Ngai aromũteithia kũmũmenya, Ngai aromũteithia kũrikĩra thĩinĩ wake, naguo thayũ wake ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu, gwĩciria kwanyu, mĩciĩ yanyu, mawĩra manyu, ciana cianyu, athuri anyu, atumia anyu, aciari anyu na arĩa othe mwendete mũno makĩria thĩinĩ wa wega wa Ngai. Kĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrotuĩka igai rĩanyu na arĩa mwendete mũno makĩria kuma rĩu tũrĩ nginya tene ona tene. Amen. Rwa kuuma Kwa